Injakai. Well, karibuni sana athikiriria itu na rori tukuria gothe muraturora gukuhi na kuraya tukwenda kuya kamwe ka kumenyita ugeni tukenete muno tondu ni magucia jumwa cianyu mututhikiririe kana ona kuria ko mwe ngari-ini ni mwa tune on niguo mututhikiririe tugitathaura maundu maria marekikire muthenya wa ira muthenya umwe tutikite muno gukorwo giikaroro gikioro ringi na apostle Ndura wa Ruingi uria ukoragwo ohegeire maundu maya makorwo mayekika guku uguo na muthenya umwe ndire nyiki ni tugi na mugeni ungi nake ni ari kuria ndireci ni muramurumagirira muno ari kuria ng'enda-ini cio kinyaniria ni agutwira ritwa riake na narutire wira wa mwanya muno ni agutaririe kuratiangaga nabe koguo muthi tukaderetio tumenye tuthuthurie maundu maria mathie na mbere hihi he maundu turahithirwo he maundu turamenye na nginya tha ici he maundu ngimarekika na no tukumene kikiragithi na mbere bwana Mururi. Yes, Karibu sana. Asante. Yes. Ogo mwigwa Jesego Mururi no rutiro ritore kwa hau ritore channel ni marito makojita Jefferson Mwangi wa Muthoni aingi majita Jeffasi na nigo ngikumunyita ugeni kuria kwa Mururi TV. Yes. Asante sana. Mwana Mwanadigo. The prodigal metaba orphanage he mundu ajerire atiriri he muiritu etagwo Ciro koragwo UK ni orphan like uraigua atia thiini wa life ya animal orphanage ndiranyitite ndiramuria atiriri na ni ndakoretwo ndahituka harä rä gongo ndona ta kwenda andå aingä må no anjĩra aca tũrame andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ aciari rĩ metagwo animal orphanage ndĩkĩrĩ mwega. I thank God for everything. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai na mũno makĩria kuona ũhotani wa Ngai despite the challenges iria ndĩronire rĩ nĩũraririkana tũrarĩ nawe na gũkũ ũguo kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga o mahoya kũhoera bũrũri na kũhoera Nairobi mũno na mũno mbeũ njĩthĩ. Gwĩcirĩra kũrabangĩtwo gũtirabangĩtwo kaũndũ kega na gũtirarĩ gũke wega tondũ thigari kũrĩa ciokĩte ũtukũ ciarĩ nyingĩ mũno na nĩ kũngĩragĩire na ikuũ nyingĩ mũno no gwĩciria ahoi Ngai marahoya mũno na kũragĩa na kaũndũ tondũ gwĩciria abangi a mĩena yothe rĩrĩ nĩ marabangĩte kĩũndũ kĩũru tondũ ũngĩrora reaction cia mĩena yothe rĩrĩ harĩ maraikanagia kara ritho straight tondũ ndĩronaga nginya thigari yani ona mũthigari arahũra rithathi na mũndũ no kũmũkuhĩra amũkuhĩra kahũra rithathi na mũndũ no kũmũ nĩ nawe wĩna mũbundũki no wĩtigĩre tondũ ũragũtha rithathi ũkuhĩrĩria ũragũtha rithathi ũkanguhĩrĩria handũ ha njũre generation ĩrĩa ĩrarĩ ho ya kũũra rĩ ndĩrĩ kuo rĩu no nyita ndĩrĩ kuo iyo nĩ statement ndika nĩ ũranĩotire ũguo. That's a very bad statement. Nĩ ndĩranotire ũguo. In fact one of my friend kumoga ndari ajirie kwani wa Kenya mnakuanga na nini tondu kwa matingikuhiriria githemba giki at time thiro na tukwiriria na ngona haya bas aya ni mainukio you know riu ni ndita mundu wa media ngũikara mũno wa thigari ngũkorwo mũno wa thigari nĩguo tondu ndamenya ũrĩa ndire tunyo kamera na riu harĩa kĩrĩa ndĩragita no rithathi na gĩkorwo ndikĩriganĩtie na cio ndĩrona kũrĩ irathi kũrĩa ikio rĩ no he andũ tũrakinya gũkonaga imwana iria nginya ũkarigagwo ai andũ aya no ama timu kana meri ukuna tari andu yae kana meri turacokithirio thutha kinya ngarigagwo kaijukire mwena wa raia ni tondu ngi cio thigari tondu tucokithirio ni kuria wira arehwo imwe nĩ hitire tigira reke ngwire atiriri nĩ ũkoretwo kwĩna ka notion ka imwe nĩ isikirire tigira mũno no kĩhiko wanaogopa ndoa sana kuliko risasi kifo na ngũcirĩra ndahũria ũhoro ũcio mũhũri tondũ imwe na icitire tigira niĩ ũrĩa ngũrĩte njũĩ atiriri mũthigari tu agũthakĩrwo right nĩguo na rithathi yarathũkio rĩ andũ nĩ kwehera mehagĩrĩra niĩ nginya irakĩrathũkagio ngamba kũhahũka tigana harĩa ciakĩrathũkirio mũno ngĩkĩmenyera tondũ nĩngĩkoretwo ndĩ wĩra-inĩ ũyũ gwa kahinda rĩ nĩrathũkagio nginya gũkaigua hihi Kenya njoke thutha ngoro nĩ rũgarũgire mũno no arĩa ũrona twa yani ũrĩa ayagũthwo nĩguo maroka ũrĩa iraikio mũno ũkaigua Kenya thigari makĩra wacheni kutoroka
thigari cia na wacirana uko muneno amera musuonyeshe mugongo lakini aya matirago wago no kama ukithiginyo kaigwa muthigari tarauga na ngoro unatwambia tusionyeshe mugongo iko korera iko ngira hutie korera muthigari ri iragwitenda no the problem irari atiriri thigari nyingi cirari street ni ri ti cia Nairobi ni mundu utito Espokoti mundu utito Turukana mundu ni mugeni ararira ina command uri ramatongoria riu wa mbere afu ni acokete akero emergency man Nairobi ri ni oru muno ni makua nginya mabunduki riu number 3 ona muno ti kuruha kana ki there is a spirit ogrora system ire rabirie taru rucine twende uragira riria uraguthirwo na tia gasi tikani Moi Avenue riria marauga ati hakuhi gukuringana ha thutha igo nigo ndira guikeirie kanyamu agukuhe pole twaguikeirie andu aingi twaguikeirie turi andu aingi na ni ndekire haha ri ndugugicokia guoko riu ri handu hau ri ndonire riu thigari cirangotaga na ki ukona na vijana makenanire mahamwe ukona kiundu kiu ni kiagira thigari nacio ni ma team up ni magira ni andu ni megwika maandamano no ungionia mundu friendliness ni ukota kumo control at what time irakinyire tia gasiraje gwikio kĩambĩrĩria andũ arĩa maranjĩtie harĩa archives na maranjia na nyĩmbo na mahoya na marauga mũndũ othe rute ngũbia na marahoya na maraina nyĩmbo njega kĩwoco na harĩ na mũthuri ũrĩa hau nginya arathoma kiugo nĩgetha makĩanjie thabarĩ na marauga nĩ manjie thabarĩ ya gũthiĩ Central borithi irarugamĩte opposite archives hetũti twĩ harĩa tũrĩa tũtagwo twa Idola's Corner harĩa mbere wa mũkawa ũyũ Hilton imwana harĩa ikarĩte harĩa thigari no irima ikarĩte hau ona imwana citia gũthiĩ na Central ri kombatana Moi Avenue ri guti muthigari rokirire na turambata wega okahora turakinya harĩa hakuhe na Nairobi Primary twakinya Nairobi Primary ri thigari irari hau iratuonete ireciria citengere na hau kiandai irathi na ngurubwe kwihitha no imwe irakorwo ni imonire tene iramagira iramera kujeni hakuna mahali mnaenda nyinyi ni wetu nyinyi ni mabrothers zetu nyinyi mandugu zetu ni kutumia mnatumiwa vibaya na maroka marajia riu hau niho marakeranagira muno makigithanagia nginya ni moyo iguru acio kuja moroyo iguru ona hari muraruga utatembea kalia hapa kwa motorbike uende upelekwe Uru turakimaruta hau maragitwarwo hau we turathie barabara ĩrĩa ĩngĩ ya Wabera Street nĩ mwĩdibingu kana Wabera ĩrĩa ĩficite Central Police Station ni Wabera turathie turacemania nao hau nigetha makĩanjie macemania na thigari angĩ nao marahingĩte hau nigetha gũtikaingĩrwo Central nao maranjia kũngũta nao makĩhũraga selfie nyinyi mabrathe akimeraga hau ni horona nginya muthigiri urera go sema one time na ni araugire one time ni araugire one time ndu ni ndarigirwa atiriri kai thigari cia senji to ni thigari cina ngoro njuru muno aya ira nginyoronaga uria rekwo ri kone nie ni ngihuririe ni ngirakarire no ru aya aragio auga brother wacha tupige selfie unaitwa nani bro si bonge na maraki hura selfie na docio na imwana cigari mathigari magari gucigiria guthie ri imwana irathira kinya haria Central farafara ya Central Police Station ugethina fokono niganitio na cuma koguo matinda bakuruga cuma na thigari itina oka correspond thigari itina mariria nao matiraingira no ithuĩ nĩ ndo kamera turagera footbridge iguru o makinya mararuga cuma marathi kinya harĩa Central Police Station maranjia kumainĩra o kumainĩra wega makora thigari cia Central itirĩ na ũru ri irugamĩte mũrango-inĩ ingirĩte ũguo ri maraikarire hau thi na marakĩnjia kuhana tarĩ kwaranĩria na thigari nyinyi no ho gatagatĩ kaya ri hena arĩa peacemakers gatagatĩ ka protesters kwina vijana arĩa peacemakers arĩa marauga msirushe mawe hapana msiongeleshe polisi vibaya ndio mara mafanga kila mtu akae chini hapana msipite hapa hii line ya polisi koguo ni marabangĩtwo no ndiramenya kuria kimariamu kiraumire kiroga kiragũithia tia gas igĩrĩ hau riu gwagĩthũkia kũrathũka rimwe arĩa Central nao marakĩnjia kuona ta marenda kũingĩra thĩinĩ wa borithi na ithuĩ media turakĩhera turagĩthi na harĩa ta tũrathi na gũthi na kũrĩa na kũrĩa university na Norfolk
aya nao marakiuga basi ni matucogotha tugicokea itaoni riu magicoka taoni tuko maragiukire Uchafua. maroko makinaga makinya haha KCC ri haha Hilton ri maraikorwo thigari iria ingi na cimaje ucigo taona hario meretwo brother na juja kunywa chai agakiheo ka 50 mahetwo tufauni tuingi hau no maroya makigotaga wega biu Muthigari ni muthigari. ngumiri box ma kigota no rukora gicacire na watakano ni roka irahituko kahora irona thigari ihorerete hau rukura thire kurathukana riria ngari ni cirathukirie maundu maya mothe thigari ria marari ground matirai na haro na youths tondu maraiguanire wega mero musiende huku ni sawa mero musiende huku ni marauga Makauga ni sawa no ru ngari hari irokeire cio kana mire guka ni twa ari ho no mwana irakiugire hata nyinyi ana inyue Mokia muno. na inyue ana inyue ground ri kaende na ru kurathi kuragira group rumite Islando group rumite Islando ria ikuingirira mwena wa Lona Dengara na Luthuri koguo ni manjia kung'ethanira na borithi ni rushe nona ni gutindikana nigetha matikaingire returning officers moikia tugagicokia na kukura hana ta kwanyita namo maragicokererio na haria BS maratigwo na hau thigari iragiuka kurari na unyihu wa thigari no ukirora ri before kunyihete thigari ri ukirora ri koro katutia gas tu twere turaikirio ko tutinaikio ri what could have been the situation tondu awa access kuma rucini ure marokete ri na ngari icio cirokire cikitie tia gas ri koro ngari icio itinoka ri na koro gatia gas katinaikio na haria ri anake ni rata magirathire uguo according to my observation ona ndira koretwo ndambiuga ngauga if inakaa kama leo polisi hawatawaengage vijana hakutakuwa na uhalifu na hakutakuwa na hizo vita kubwa kwa sababu vijana I think ni kama once realize vijana ni kama koro mokite guthaka na borithi ikia riu riria moka thigari tondu hari thigari irokire ciaga kumaikiria kumacogothari no maraugire maratiga aria a Hilton hau na marathio kahora Central farafara gucaria magi maikiria igucogothari magikimaikiria na maikirio hare macoka ari maroko makinaga farafara matekuhutia kindu kia mundu o makinaga magichantaga matena mundu ra macogotha I think mona ciranyitire mwaki harira kira sogotherwo tondu sekinya ru haha around Kimathi Street haha junction between Moi Avenue na Kimathi Street hau niho ru haragirie thigari ingi na ciranjia gwika atia wikia tia gas nayo ngari roka ciroka ngari ta inya ifuatanite kana ngari thano koguo ngari roka ikitie twa ithiete na cio mwana avu iratiga thigari ingi ground na hari thigari ati matirako maragutho imwana nao maragutho tia gas the same in fact ni harakinyira hinda imwanira njia gukabiliana na wetagirira ngari ciroka cienyi maratiga aya ru aya meguku maruga nyinyi ni wazuri nyinyi ni madugu zetu ona aya magikia mahiga maraikia mahiga aya marugamite ha matingi mariria tondu ni mamonirie nyinyi ni madugu zetu na maikara hamwe nao wega in fact taru muthigari madam uyu rahurirwo ri gakurufu karia marari gatiri muthigari rari na mucinga gatire na muthigari rari na mucinga wa ithe wa tia gas kana na wa rithathi marari na tuthimbo na to shield turatwa twa green mahorire wega biu hau makiaragia no ni haroki hara ya kurufu kangi kemwe no rio ngi Moi Avenue Kenyatta Avenue re Kenyatta Avenue hemwe na wa Sarova na hemwe no yo ngiri wa NTV kuragia thigari simwe na wa Sarova icio ni njuru ni ireikia tia gas no ya memwe na wa haha matire hakuwe na NTV re wa Bank of India hau area yo re matire rithathi matire ki acio matirahurwo imwono ni gikia mahiga ireikiria ireikiria ya na hau niho madam we muthigari uyu rahuragwo ri arariga kurufu-ini gaka no rire marahurwo muno ni ari na ya kujeni uga hata nyinyi ni wodi wao no matirari na bara nao na nyita point yakwa matirari na bara he point ndira tunyite haha atiriri ati andu aya tiga ni guprovoke ri yes tuge ni gutukanitio na mikora no koro thigari ni twacokio ni ngiuga macokio thukuru mafondithio kindu gitagwo riot management tondu riot management titia gas ti bunduki ti kuhura andu nona taru aya marari ha maragotaga
acio marahotete imwe nacio kenda noti Yes, I agree. nĩ maramahotete tondũ ũyũ ndĩgo maraugaga ona matanakiuma maikĩirio mahiga hawa ni wetu wanyita ũguo nĩguo gũtĩmu ona jeshi handi ndĩronire moka maroka na ngari igĩrĩ imwe na cirameheragĩria mahiga barabara nĩgetha jeshi ĩhĩtũke KDF atĩ andũ KDF ĩrokire marehage KDF ndĩnauma ngari-inĩ no kũgota maragotaga na kĩ na imwana nacio imwana cigateng'era cimathondekeire njĩra mahĩtũke bara ndĩteithagia na bara ndĩũkaga kũguna bara yũkaga kũnina na gũthũkangia I wish korwo andũ no matwarwo kũndũ ta Germany borithi ĩno ĩtwarwo kũndũ ta France ĩtwarwo kũndũ ta Europe rĩrĩa kwĩna riot tondũ nĩ koragwo Europe metanaga andũ 100,000 500,000 100,000 tarĩu rĩrĩa ndarĩ Germany rĩ marĩ na riot ya food ya arĩmi mbeca cia magĩte kũrĩhwo indo mbeca ciao wega ũrĩa kwagĩrĩire na protection ya thirikari nĩ protectaga mũno icio yarĩ atĩrĩrĩ kwari na andũ makĩria ma 500,000 barabara na thigari ciarĩ kĩndũ thigari ta 500 out of 100,000 tondũ thigari 500 no marĩ kũu thĩinĩ wanyita no kuna andũ acio maroka he harĩa monereirio magathi makagamba magacoka makarurumia marori mao tondũ arĩmi othe moka mũndũ wakwa nĩ wagĩtinga oka na itinga rĩa kerayoti wakwa nĩ wa kĩrori oka na kĩrori ugakiona andũ maihurĩte atĩa magacoka marĩkia rĩ magacoka makauma othe makaingĩra marori makanyua tũcang'a twao tũwaini tũhiũ magathiĩ na ukona andũ acio matina riot matina rũa matina kondo but unfortunately in our situation tondũ korwo nĩ kũririkana korwo thirikari kana borithi no magĩe na system ya mũthemba ũcio Gen Z ndĩrĩ na ũru he kĩndũ kĩmwe njũĩ ũhoro wa Gen Z ĩno matirĩ na ũru Gen Z ĩno mokaga gũthaka yani nĩ waigua ihe ũrĩa twathiaga tukathuguma ũguo tugethima hinya mathuguma no gethuguma iyo nĩyo yarĩ iyo kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrathi gitũ rĩu kĩrathi kĩa yarĩ toire nĩ thigari na mũcinga na rithathi icio nĩcio toi nĩcio marathaka nacio tondũ matũraga nacio thenema-inĩ rĩu nĩ marenda kwĩna practical rĩkaga practical rusha nĩ rusha uwaga kũrusha ndangĩrusha no nyita that's number 1 number 2 andũ nĩ marandĩkĩte nyamũ ĩtagwo obituaries makandĩka rũgano rwao rwa mathiko no nyita na akauga rĩu rĩ niĩ nĩ ndathiĩ na gũtikanandĩkwo rũgano rũngĩ rũrũ nĩruo rũgathomwo na mĩcango nginya gĩkũrĩa angĩ maratũmĩte mbeca citi mocarĩ deposit nĩ mararutĩte no nyita nĩ ũkwamĩrĩkia before maandamano mathire iyo rĩu hau hagacenjia kuma ithako ũndũ ũrĩa mũnene hau ti ũrĩa marekanĩrie ti ũrĩa mararũire this spirit wanyita eno spirit ririkana nĩ kũrarĩ mũmbunge wa Pokot etagwo Kamaket maraugĩte nĩ mekũrehe andũ gũkũ Nairobi nĩgetha makaunte Gen Z makiuga ũguo matiraugaga atĩ tondũ marauga nĩ mũnjeru maroka gũkora marauga Nairobi nĩ ya Gĩkũyũ na nĩ maroka ku discipline ya Gĩkũyũ spirit ĩno rĩ ya ũrĩa maroka kũmatemaga kũmanina na akĩoya akauga ndĩ ready niĩ ona tiga gũtinda gũka kũnjũraga nĩ ndandĩka obituary na nĩ ndarĩha mocarĩ na tũbica nĩ hũrĩtwo twa mathiko ũngĩkana kinya nĩ mocarĩ njigwo ndikaigwo kaigũrũ mũno nĩ thugumaga ũrĩmi ngĩkĩigwo kĩa thĩ wahota gakane ndigathugumire Gĩkauga nĩ arĩ thĩna wa gĩthũri na ũkahingĩrĩrio na honge toga nĩ agĩchataga ũtukũ koguo akĩigwo handũ hena chacha na internet make sure na harĩ ũngĩrohenete nginya makeup iria akĩhũthagĩra akiuga Mwangangi mũhiki ũrutaga mocarĩ tagwo nĩ Mwangangi tu makeup hũthagĩra tũtũ ndũkanahake tũingĩ ndũkanagĩkĩrĩrĩrie iyo nĩ spirit yake nĩ spirit ya gĩkuũ
na ũndũ wothe ũkĩhianĩka physically rĩ wambaga kũhianĩka in the spirit na ĩyo nĩ mbegũ ĩrahandĩkire no nyita ĩyo nĩ mbegũ ĩrahandĩkire tondũ nĩ roho wa gĩkuũ ũretirio no nyita ũguo marona magĩka makiuga maũndũ macio mothe rĩ nĩ kũ prepare roho wa gĩkuũ kuonania in the near future rĩ tondũ nĩ maronire nĩ matoria thigari tondũ ira nĩ marathire na victory nĩ marathire na victory nĩ maronire nĩ matoria thigari nĩ maronire nĩ maraingatiria thigari nĩ ciora na marainũka makĩmenyaga ũguo nĩkĩo marathire magĩtuaga nduka no rĩu ũrĩa marekire nĩ kũharĩrĩrio maraharĩrĩirio for a next move the next move will be more tougher tondũ nĩ maronire nĩ makũrahingĩtwo gateway ciothe cia kũingĩra Nairobi no nĩ maraingĩrire nĩ marathire nginya police station nĩ maraikara thĩ yani gũcogotha mũthigari kũmũikia kararitho nĩ marateng'eririe ngari icio ciramateng'eragia nĩ maraitĩrĩirio maĩ na matina move mũndũ ũcio nĩ wa prepare mũjeshi nĩ wathondeka mũjeshi na nĩ wa mũhandani with economical situation poverty ĩrĩa ĩrĩ kuo na matharau marĩa marĩ kuo na kwĩhũra gĩthũri kũrĩa kũrĩ nĩ kũrathondekekire gĩkosi gĩkosi kĩu kĩrabatara mũndũ ũmwe commander tondũ gĩkosi kĩu gĩothe kĩrathondekekire gĩtirarĩ na commander gĩtirĩ commander commander rĩ okaga na njĩra igĩrĩ egũka na njĩra ya natural nĩ ndakũhete rũgano rwa El Bashir Bashir nĩ aceragio nĩ ICC rĩrĩa aceragio nĩ ICC rĩ okire nginya Kenya na kĩmera nyitai agĩkoka South Africa kĩmera nyitai gũtirĩ mũndũ wamũnyitire no El Bashir nĩ ahotirwo nĩ komando mũtu komando nĩ kairĩtu ka mĩaka 12 gathire nduka kũgũra mũgate gakĩkora ndũragũrĩka ũgakĩona gati kũrĩa breakfast kahaicire pick up igũrũ gakiuga bu na kumani na mũthenya ũcio within 1 week El Bashir arĩ njera mũndũ tahutĩkaga mũndũ ageretie kũnyitwo nginya nĩ America ũtahutĩkaga the lady kairĩtu kau gatuĩkire ga commander Kenya rĩu harĩa tũrorete rĩ andũ mareta headless tailorless careless icio ciothe na nĩ ũramonia nĩ fragmentation but controlled by a spirit nĩ fragmentation no wa marora othe wa mathikiria language ya mararia nayo rĩ nĩ ĩmwe no amamari naku mari Central Police Station arĩa angĩ meya Kaivu arĩa angĩ mena gũkĩanda matirĩ na kiongoci tondũ this time round matirĩ na kiongoci nĩ mararĩ na natural kiongoci ile natural ũrĩa ma control ta peacemakers ndĩronaga mararĩ ingĩ mũno wacheni kumpiga hata wewe ndiye ndio peacemaker musimuwe tafadhali musimuwe oye wamemuda achoka hivyo akua ngoro wamemuua ningirachoka ngatakuete musimuwe the consequences ya maũndũ marĩa marehandĩkire irarĩ nĩ kũharĩrio jeshi nĩ racagũrirwo andũ marakĩte kũnyua maĩ ta ng'ombe kana ta mũndũ ta hingo ya Gideon now right from there rĩ gĩkosi gĩkĩ tondũ nĩ kĩronire nĩ kĩahota rĩ tondũ rĩu nĩ maratuire borithi rĩu nĩ ikinya rĩũru nĩ maracokire maratunyana mĩcinga na marahũra thigari rĩu nĩ ikinya rĩa kuonania atĩrĩrĩ we are ready now for the job nĩ maraharĩrĩkĩire no nĩ waharĩria andũ aya makinya hau nĩ thirikari no anyita tondũ korwo niĩ nĩ niĩ Ruto ĩkorwo nĩ niĩ Ruto tondũ Ruto nĩ mũjanja nĩ mũndũ mũũgĩ ndiĩ harĩa akĩigĩire tondũ ndiecirĩtie no akorwo agĩka ũguo andũ aya Mũrũkomenia kwĩhũra gĩthũri rĩ ti wangĩrĩ nao kĩndũ kĩa mbere angĩacokire mwena wao nĩ mũici akiũra nĩgetha ndũkamũnyite huyo mũici inyuĩ mũrauga huyo mũici nake mũrauga huyo mũici mũtengeretie mũici na niwe mũici athiũrĩte ũrĩa thigari cia rũcinĩ cirambĩrĩirie rĩ korwo ũguo nĩguo mararĩkĩrĩirie at the end of the day thigari icio nicio cingĩragataga maandamano macio nĩo mangĩraimagire commanders agency tondũ kĩrĩa mũndũ mũũgĩ ũĩ ũhoro wa riot rĩ nĩ gũkomandia komandagi the rioters makaina rwĩmbo rwake na rĩu haha ici nĩ ciana cina ego nĩ ciana cina nyamũ iretwo peer pressure kĩrĩa mangĩrahotire piũ gwĩka rĩ
nĩ kũmainithia kũmakoithia rwĩmbo rwao na kũmakoithia rwĩmbo rwao rĩ nĩ ũguo marambĩrĩria na kũgotana wanyita gũcokia mĩaki ya andũ aya thĩ na kũmonia ithuĩ tũrĩ arata na nĩ kũngira umĩrĩte mũthigari ũmwe wĩ psychological amĩrĩ tigai ithuĩ tigai ũguo mũrauga ithuĩ nĩ ithuĩ ahinyĩrĩrie ithuĩ na rĩu thaa ici rĩ ĩrai andũ othe twambe tũmachi mũtũrũmĩrĩre tũtũmuonie kũrĩa tũkũmachi magirokire guma machi maikũrũkĩte Mboya moke maingĩre Heresraci mathiĩ ũguo mahĩtũkĩre hau parliament marĩ hamwe marathiĩ kũmachi macoke mamainukie kahora mamera rĩu rĩ nĩtwarĩkia mũthako Ruto nĩ aigua actually guraria rĩ nĩ horo wa ma tataru ku ndacemania na wĩra tũrutaga uri na athigari ma fans taru hari handũ ndĩrathiĩ mũthigari akanjĩra atĩrĩrĩ na haha wikare wega ndũgathimwe na ũrĩa mwana ũrĩa nĩ kũhũrwo na maĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aragũcitura tondũ mwĩ hamwe na akwĩra atĩrĩrĩ mũrũri ona ithuĩ tũtikenete tũtirĩ akenu ona ithuĩ no rũngwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ thigari ona matarĩ akenu matingĩhota gũka in public ena orders ndangĩhota gũka in public auge athiĩ against watho orders iria ararutirwo nĩ mũnene wake no mende ona angiona mataru aria maroyagwo na gũkũ igũrũ rĩ no mende maruga makuga tunafurahia sana mukitutetea hau nĩ agũkwĩra tunafurahia sana ona hari ũthiaga kwĩra atĩrĩ ndũkandorerie kamera ona ithuĩ tũtirĩ akenu akwĩra tamboherie kamera hau twarangie na ndũkani record mani ona ithuĩ tũtirĩ akenu tũtiratwarithio wega no rĩu matingĩhota gũthiĩ ũguo ũrauga mathiũrũrũke na youths kaũndũ kau ũrauga rĩ kana happen maandamano maria mangi Gen Z riria cioragirwo ri kuri Gen Z ciatwarirwo Kenyatta thibitarĩ na igikara kuu muno ni kwagire stand imwe gwituika ni maandamano ma Gen Z guthie kumageithia Kenyatta National Hospital na huru ndamenyeire muthigari umwe gwicire niwe munene Nairobi area akotina gwicire akona Nairobi area muthigari ucio nirutire wira munene muno nyende kumenya ritwa riake njugaga no nyende tiga ni haria tangitikira ika interview no nyende kumenya ngoro yake hana atia tondu muthigari ucio nirutire wira munene muno okire kindu kia mbere akora youths haria Jivanji makibanga uria meguthiururuka tauni macoke mabate Kenyatta kuona wenzao okire akingirana hamwe nao gukihoyo ario hau nao tugithiuruka tauni ithu tukimoyaga we athirukite na ithuothe video nĩ ngũmĩcaria athirũkĩte na ithuothe agathiũrũka na ithuĩ kuma Jivanji tũgoka tũgaikũrũka na Moi Avenue tũgathiĩ railways tũgacoka tũkambata kuma railways nginya Kenyatta thibitarĩ arĩ ũgatagatĩ gaitũ akĩgotaga na nĩ mũnene wa thigari agĩcuhagĩrĩrwo thigari cia thigari gacĩra hapana tigana naya ka hapo nyuma akĩmabanga wega biũ no akinya twathi Kenyatta twathi Kenyatta gwĩtuĩka andũ mati youth generation Gen Z matigwĩtĩkĩrio kuona youths matigwĩtĩkĩra kuona arwaru kũrĩa mahana ta mekũburuga niwe wakĩrire agĩthia kĩra andũ aya theo nĩ rĩwĩ tũngĩhota ku deal nao nĩ gũ cooperate na hĩndĩ ĩyo mara cooperate nĩ ameraga atĩrĩ hapana mũciende huku tondũ twakinya harĩa na maugĩte atĩ mathiũrũke magere parliament amerite hapana msipite huku tulisikizana tunaenda Kenyatta si ndio twendeni huko twendeni Kenyatta no kona youths ni maramuigua ni maramuthikiriria tondu ni ambire kuiguana nao no na nginya twathie Kenyatta Gen Z niwe wa mabangire kwatuika kuingira andu 10 makanengerwo mundu wa kumatwara o wodi nigetha mutigathi mu crowd hamwe o waya thondeka ithatu magakura 10 koguo mone agwo andu 10 na gwathire muthenya ucio gutire handu gitire kindu giathukangirio gutire kindu kiirwo tauni muthenya ucio na maandamano haria mathirire tuma Kenyatta tokire twakinya Moi Avenue aukire agitwita hatho ndu othe akiuga atiriri watu wa media na watu wengine sasa si tumemaliza ile shughuli ilikuwa imetuleta town sasa kila mtu aende nyumbani na ando magethie na ando cooperate one thing with this Gen Z nirabatara mundu uramithikiriria muno ungiaga kumithikiriria ina ki spirit kiu kia riri ni kunitharau ni kuonyesha sikuogopi like proof wewe leta madharau yako na mimi niwekelee yangu hapa twende nani ata lose mimi na nguvu and you know this is generation ni groto gi mentorship high schools na counseling maithukuru na undu realize tene atiriri in our times when we were growing up gethire thukuru nyingi ri twetigarite mundu wanyuaga thigara
tuna ukinywa thigara tukauga hi ukamaka ucio ni nyuaga thigara turu tuwe munyui wa bangi ni mundu muru no aguruke anytime no nyita but generation yo muthi rika riri nini wewe wakorwo nyua bangi marakuona we mshamba and you know in our time nukigwire muno twikite nduri mshamba ukituka we mshamba gone are the days riri tumarikagia form 4s mali virgin utiri tondu niona kaga nieragwo hi umemaliza form 4 kiwa virgin hey umejaribu nowadays gutiri ka mundu kana ka miaka 8 ri akireka mutumia karararie mundu rume nyumba no iba riu ngura atiriri riu nginya bangi ithuĩ twĩ high school ni ngurikana atiriri ni ndanywa njohi no muthi uyu no kwiragwo atiriri wewe ni mshamba kama ukunywangi pombe thaisi wewe ni mshamba kama uvutangi bangi hiyo ni kukukira marero high school you know me I interact with them wewe ni mshamba na riu tubangite tu ni mukite makongererwo indo ingi iratuma mone maundu extraordinary kio uga atiriri hau ugire ati maundu maria marona games iria mathakaga kuria real kwa ma PS na ki sema isigana ki nicio marenda guka gweka atiriri marenda guka go exercise guku practicals gweka practicals ngororaga ka video kiroko gake mwana kuratwika ni kimwe kiare maraire musinga okite akahura video nake post ena musinga ginya ni arathukia gwake nyumba warora kimwana kiburi musikozo nikirahota ginya kurutania connect kurutania rigathi magazine gisomora magazine ikamisomora muko na ikamikira haha eso kona kiagucia na ikarathukia ni tha icio no nginengera mucinga tondu hihi ndikikoretwo ngithaka ma games mari ndiroreire muno ma games mari ari ni ngurigwo na ngwanjia ko in fact no nginengera mucinga tondu ukunjuraga ndio naguo tondu ndio ingihutia ona kire gwithugumira ngethugumira exactly utakira andu ingi mangihota kuhandwo micinga no riu kio kigi kanyumba uronagie ko guo gikaharukia ikagucia guo kona ni yaruga area used ni yaruga akarathukia na ndamake ndaina na kona ta ekatarambo na ndamake ndaina Kauru ndo yakona atiriri ogiro even the history ya maandamano mare mana korwo Kenya gutiko na corona destruction area rikuo tondu destruction area rikuo ri ni ya bitterness ona matirai ya magunike matitia ici uyu tu ici uyu ni waganu ni kwananga tondu ni arenda ku express kuyaria na ni muregire kumuhe kahinda yarie riu nikio rona aroka agacamania na ngari akamigutha tu uhiga tu ahingie gicicio gikue aigue ni iganira akore andu magitua supermarket na kaingira no gakora ginya ni atumia airetu me kuu ndoni muthenya ngi muiretu he mundu oyaga na kamera muiretu na ni kirito gitingihota gutengera gikagutha thimu na gigathie nayo no ina ndokiota kumukinyira tondu ndramenya menau the situation that is now ni ati ni kwaga kuiguo no ita hena disconnect ya marika maito ithe maithe tondu haha ithe ni ithe turafedire mutondu ciana ici nyingi ri ni ciana cia marika kuma miaka 40 tuge ginya miaka 50 55 60 ici ni ciana cia maithe macio ni maithe ma ciana ici macio ni maithe mao maithe ma ni ithe turakorirwo tukihanga tari winukaga thaa cigana thaa 4 riki ngai agikihotithia tugagithii kinya thaa 6 roho ngikindongoria muno ni twikoraga ginya thaa 8 afu rege ucoke ningi ndoigwa wina kawira kangi urathi ugacomoka kana mwana ri ni ukomire wa ngorota atwarwo thukuru no nyita athie thukuru agutiga toro ucoke umire ningi thaa 8 mwana ni urekera nake ta wiki ngima mutari muonana nake mwarimu kuria thukuru ri tari kwenda kundu kungi mwana wakwa athomagira arimu akou ri nao ni ma develop ka situation makafake crisis ati mwana weri ni mwarwa na mwana uyu na borithi ni hetwo riu aciari magacoka ukahurirwo muciari thimu muciari waku na muciari waku we akahurirwo thimu makiro ng'ania yaku ni aringa mwana na ni amuumiza uru na mwana ucio ni atwarwo thibitari na waku ni twamuroria borithi riu eta muciari nikio ngiamba gwika kwariria mwarimu kotangethaitha thigari icio kaba menye uria tugwika akimwira ati abotige ni tugukwariria gaikekera gatarika thate ndane koguo ni arimu ika gatarika thate makihurira thimu ringi makinjira riu ni tweka atiriri ni twarie na munene wa borithi na ni DCI
tondu ni ai kunivovete ginya mada na kindu kaumana kindu kiani na dawa cia kulevya na ki ukaigwa mwana waku riu ri na dawa cia kulevya na ki ri ni akunyitwo riu gakirwo ati ni twarie na nene na maugo macarie 50,000 riu ukakai riu kuruta ku 50,000 ukaja riu kubagaini ugekora ni waruta 30,000 mwarimu ucio akorwo yerete ciana ici ati no baba wanyu ni etio 30,000 baba wanyu ni etio 30,000 icio ni 60 arimu atondu mauma grupu ya arimu tatano ri mwana ko neo 5,000 uyu ngia neo 5 ici ingĩ ciothe nĩ ciathiĩ no ciana icio nĩ cia involve into a syndicate mwana ũcio nĩ anjia gũkũra akĩmenyaga atĩrĩrĩ there is no meaning of mathomo there is no meaning of discipline gũtirĩ meaning tondũ twĩ thukuru rĩ mũciari etagwo agoka kambaga kũhũra mbere ya ciana iria ingĩ exactly nanyita rĩu haha ndũngĩhota ũthiaga kũ mwĩtĩte mwana waku baba actually wadirikania hĩndĩ ndathiĩte thukuru ĩmwe yarĩ mixed na thukuru iyo yari mixed rĩ twathi twakora niĩ ngũthiaga njĩtĩtwo njarĩrie student on my line of duty no ndakora harĩa he mwarimũ na njĩra atĩrĩrĩ haha he aciari mokire tondũ nĩ tũrakorete since it's a mixed school nĩ makorete mwanake na mũirĩtu thutha wa mũrango makĩmumunyana koguo makĩmaingata and you know at time waingata mũgathi mũgoka na mũciari it wasn't an issue no rĩrika rĩrĩ nini rĩ wa mũingata rĩ mũciari okire oka orio niĩ ndĩrenda kuona mwarimũ ũcio aramũingatĩte nake mwarimũ ndakĩyumĩria innocently agĩtarĩrie nyina ũrĩa mwari akĩrĩ indiscipline mwari mutumia mũririe ũrĩendaga age kũmũkiss agũkiss ahitaga kũmũria mbere ya mwana amũria mbere ya mwana amũria mbere ya mwana nĩ makĩmumunyane no igua rĩu njĩra atĩrĩrĩ mwarimũ ũcio nĩ akamakora tiga rĩu makĩmumunyana nĩ akamakora makomanĩire amere ũkĩra no ndagimera ona niwe ubanga ru muciari ucio ri niwe ubangagira kimwana giake kaire tugoka ri niwe ukokera ingira irumu na agacoka karuga irio akamatwarira rumu wanyita ni aramenya geregere ngika ku no tajira korwo ni ona kuigwikana ati ni muhanagia hekaire tumuthakaga nako kuigwikana tu ati hekaire tumuthakaga nako ni kuhurwo iboko generation ino twina tawire heki mwana ndio kana urari hakuhi ndio kana video yaku ndironire handu haragire hau ha mutumia ri hana dutumuro heka huni kaheka rariho kaheka miaka 10 uguo nirakonire karekirite kifurana kia maruni okay mwana tocio ri egatakati-ini ka fiasco yes no ndaramaka tajire mwana ucio mandamano maro ucio gakorwo hiana ati my friend is be a master akwari master okay ngwira atiriri ni jemanite na ciana muno hari video yathire viral na andu matimenyana ndamioete video nake mwana gikiugaga ameuza airport video nĩ ndoete video yetu live ni yako na kimwana kiu nini avoidaga muno kuoya ciana kimwana kiu ni kugia na twagianite nakio muno kimwana kiu video ndikioire haria kanitha-ini wa Ng'ang'anja turorete airport no kimwana kiu nditite kugiana nakio haria Imenti House gikingataga na tondu ndonaga ni mwana riu haho na kĩingĩrire rĩrĩ Zubaite ndio kana ni bundles ndiragura ngũgira video ngoro ndarikia kwa ni mundu cere na nduthi riu nakio yoka kĩanjia kugatarire ameuza airport riu ni ndakĩora gĩtaramenya no ndiroria nani na riu ndirakiure ni getha kĩonanie rĩrĩ ũria gĩtarĩ no menyo ũria kĩrauga kumbe niĩ nĩ itarĩ no menyo you know tona niĩ ndigwĩte ũhoro wa kũndũ airport yendetio kiuga ameuza airport gĩkĩona nĩ kĩingĩrire na ndatinda gĩkĩingata na nĩgetha tũtĩkĩgĩa nakĩo nĩgĩikare hau gĩkĩarie tũgiani nakĩo mũno ameuzia nani mwindi mwingine nani gĩkiuga clueless kumbe niĩ clueless so ciana nyingĩ rĩ tauni ĩno ĩihũrĩte ciana nyingĩ mũno na ciana njũgĩ mũno na ciana itarehera mwana ũtoĩ ũtarĩ na bata na gũtũra exactly wanyita mwana ũtekĩrĩtwo rĩrĩ ũtahandĩtwo ũkristiano wanyita tondũ ũkristiano nĩ kũhorera ũkristiano nĩ gwĩkĩrwo guoya ciana ici itigereire process ĩrĩa ũragereire Sunday school acia ciana ici itigereire process ĩrĩa wathire na baba wanyu wathia na kanitha na baba wanyu na mami wanyu is a must mwana ũyũ akũrĩte radicalized nĩ thĩ ũguo ndarĩ na doctrine ya mũkristiano ya guoya mwana ũyũ akũrĩte onetio atĩrĩrĩ you have to fight for your right you are go survive thĩno rĩ no nginya ũrwe
no nginya weke agacoka ri mwana uyu aturaga movie ni wanyita ni arona Rambo ri areka ni arona the action movie ira ciekaga ni arona ndu ria meka acrobat na magashinda ni marona kana fulani kajiye gutrainwo ni Rambo kanini Karambo kajiye gutrain kanini gakambatete uguo mundu ni aramenya atiriri aciarire matioi wetetera to ne ma communicate makuga aciari ari uri matioi wetetera reke tumatetere tondu ai aciari ithuĩ nĩ tũragĩire kaũndũ kararĩ hoi tũtiĩ kwĩyaria tũtiĩ gwĩtetera tũrĩ guoya no nyita tondu tũtinarerwo na njĩra ya kũmenya atĩrĩrĩ no ũhote kwĩhũranĩra na njĩra ya ihoto gũcaria ihoto nginya ũkinye nĩ gwĩkũnja rĩu mwana ũyũ nĩ arona atĩrĩrĩ mami nĩ aikarĩirwo nĩ regime ĩno baba nĩ aikarĩirwo nĩ regime ĩno ũguo reke niĩ ndĩrute hote gũsave regime ĩno tondũ nĩ arathoma rũgano rwa mau agathoma rũgano rwa Haiti agathoma rũgano rwa Sobibo agathoma marũgano maingĩ mũno akona ũrĩa andũ mahotaga kũrũĩrĩra na kũhana makona nĩ twana magathoma rũgano rwa wetagwo atĩa South Africa Sarafina twari twana twa thukuru nĩtwo twari kũcia liberation ũndũ ũcio nĩ ũrasink magacoka magathoma tamthilia etagwo tamthilia kana etagwo atĩa isi twathoma tufuku twathoma fasihi no primary etagwo atĩa tamthilia etagwo tamthilia ya rĩrĩ ya he mũndũ wendirie bũrũri wendirie mũgũnda he kanyamũ keho ka story kega mũno ka ũrĩa mũndũ wendirie mũgũnda gathungura gagĩkaga gĩthungura makĩhenio gagĩthihenio na iyo nĩo marathoma thaa ici wanyita ũrĩa macokire magĩtonyio kombo-inĩ na ũrĩa macokire makĩruta wanyita kau nĩko karathomwo thaa ici both English na Kiswahili. Number 2, generation ino iri hori taririkana generation ĩrĩa yamomorire rũthingo rũkũ harĩa Lang'ata primary namona ciana icio cia Lang'ata primary nĩcio rĩu nĩyo age ĩno acio mamorire mũmũrato mũndũ ũrĩa maruaga nake nĩ Ruto wanyita Ruto nĩwe power ino ũguo matirĩ maratigana nake nike mauga magũthiĩ nginya thingira wa irege kumukora kwa wakora nĩ mamũgũithĩirie rũthingo marĩ primary rĩ marĩ standard 8 na 5 na 6 rĩ niki gĩkũgiria mamũkore kũrĩa wanyita ũguo na nĩ mũndũ acoka kwandĩkĩra rĩrĩ akwandĩkĩra buchari akwĩra ũrĩa ngũkua na atũma deposit na kuonia M-Pesa atĩ ĩno nĩ deposit ya City Moshari nĩ atũma Moshari deposit yake na harĩrĩrio na acoka uga harĩa agakomio na acoka uga nĩ athugumaga ndagakomio igũrũ ũcio nĩguo roho ũrahandĩkire roho wa gĩkuũ kũngĩbatarana nĩguo kwenda kũmenya story ĩno kũngĩbatarana kũngĩoneka rĩu mũndũ ũmwe ta Ndura wa Rũigĩ kana mũndũ gwĩtwo Bamase kana mũndũ gwĩtwo Mũrũri mũndũ ũkũhota kũmonia I am your solution wanyita I am your solution nĩ ngũmũthikĩrĩria na nĩ ngũmũtongoria nĩ ũguo bũrũri-inĩ wa kana bũrũri-inĩ wa hĩa na kwĩna possibility hau apostle wa gweta atĩrĩ nĩ ndonire early in the morning Kalonzo na Wamarwa na andũ angĩ hau politicians hihi no kũhoteke no mahũthĩre kamweke ta kau na matingĩhota rĩu mena disconnect complete disconnect na andũ aya complete ateti othe arĩa meho nginya Rigiji rĩ ndaigua Icũng'wa akĩigĩrĩra Rigiji atĩ nĩwe ũrarehete andũ rĩ to be sincere observation yakwa ndikwenda kuga mũno no nginya harĩa njũĩ kaũgĩ gakwa ga 20% rĩ andũ aya nĩ kwĩrehe marerehire andũ aya nĩ mareharĩirie gũka gwĩka kaũndũ nĩ ũndũ ũraumĩte ngoro-inĩ yao as much as nĩ ũkwenda kuga nĩ maratransportirwo rĩ I don't think so andũ a gũtransportwo matihotaga gũikara matikaraga nĩ moraga kũngĩha mũno nĩ moraga no mũndũ wa kwĩrehe akoragwo na reason no anyita aya a Kalonzo mena disconnect matingĩingĩrana gũtirĩ mũteti wa rĩu gũtirĩ mũteti ono mwe wĩ rĩu thirikari mwena wa thirikari kana mwena wa opposition ũngĩhota kũ articulate ũhoro wa mũndũ ici mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũ ignite ũhoro wa mũndũ ici nĩ mũndũ wanakorwo system-inĩ ya maũndũ ta macio
mundu anakorwo emukora criminal mundu wanakorwo ena kiundu kindu mekurizonate nakio wanyita Kalonzo ni smart Wamarwa ni smart Gachagua ndaragia ni gukirakiraga tondu niramenya no arero niwe niramenya ni arikire ritwa matunda no nginya magwe mwena wa mugunda wake tondu muteni wa komire uguo that's a problem ya Gachagua mundu ria kungiumira mu jeci ta turayore aumire thini wa jeci kungiumira mu borithi kungiumira mu mugike kungiumira mu Taliban kana any person associated in a crime kana wana brando acio ni the people of interest as of now acio ni magitiriga tondu aya marenda mundu uhiana tao mundu hakito ndoro tao mundu meneto tao nigetha moni aya ega no to mweka kaundu no nyita it is all about the revenge it's all about kwenda kukuonia andu twekuo na no tweke undu no nyita tariu ngirora video ene nda kumonitaga muno uri urathie ungirora muthigari uri ragotaga ri ungithio thume muthigari cio ni mugucia wa bangi ona ngimarora ni mukamunyweso ni mundu wikaga kiraimu nake ona ringi maracemanagia kuma base maria mathia wika kiraimu hamwe ni ukuona there was a huge difference na thigari iria cietuaga Mr Nice wanyita thigari iria cietuaga ati nicio njega iria ciageria gupendekecwo aya ni marari ready gukua mutharaba makigota tondu nikironaga me calm tete matingira huraga tondu aria maraikagia tear gas nigetha ya mamahure no uri na maikia tear gas ya maraikaga na mikwanjo yao makerorera muthako tondu maramenya aya ni wenzetu na aya marokite kwihitha na guku na maraikara me peaceful tondu matiendaga kuria meguthi gwikia mahiga kana meguthi gwikia tear gas aria maraikagia tear gas ri ni Mr Nice ni Mr Good ni Mr Heavens no anyita no ayagi marari guku the thigari cingi ciothe ri ni andu either ni mareka criminal record kana ni mekaga maundu macio ni anyuia bangi na ni anyuia ki ni andu amiguka igakurufu kau they were peaceful they were at harmony todo that is a tribe runi ruriri heka story gaka to kioge tukiheo tribes Kikuyu tribe Kalenjin tribe Kisii tribe before the coming of the European ray tutiari na tribes twari na languages gutikora kwina tribe tondu ngithi Europe ri ndungithi uge na tribe ya France ndungithi na tribe ya England ndungithi uge na tribe ya Russia ni mauga ni language they speak their language they are not tribal Africa no ko twina tribe Kikuyu tribe tondu iyo niyo mentality ri yahandirwo riu andu aya anake aya ri kiria maraira aciri maraira history area yarehire kindu gitagwo suppression makandika history njeru tondu anakera mari guko hari mujeruo harari muikamba harari mugikuyu harari mugethi harari andu acio othe marari hau matiraragia tribe mararagia ki language the language yao ni Sheng tumbusenki na tumusenki na imugatia lambatoboto na lambatikata ukaharie ringi Ranyita ni history irafutwo ikiandikagwo rugano rweru history ya tribalism irafutwo nie nawe mururi na Bama na Ruto na ari angiri we are tribalist toni hani ho turauga atiriri nie ndi mugikuyu Ruto ni aroka kuhura aria matiri mukarijini nironi Eldoret ni karijini nyingi ciraihure ihurite parapara no nyiga wathi kuria kungi wathi kuria guothe kuria na maandamano gutirari na kabira kurari na language fulani ni generation iraria language imwe na ndiri na tribe in fact ohoro no ama tondu kirora juja gwikimona kiroragirwo dress gikimona kio ni kimoge itondu ngiciria juja ri juja ni kwa gikuyu no harora andu ingi aria marari haria ri kimona kia kiroragirwo ri ni mujaruo uri I think ni Thika Technical University ni kule student ko kogwa ndwaya ogwo rauga ni uhoro wa ma ni tondu ndirari tauni nduri handu ngiraiguire
rugenge Gikuyu Githwairi Githweri na Githungu na Sheng Sheng na Githungu hatirari rugenge koguo na mundu akuma na kuwa ati ndathi kuhura Gikuyu kana ndathi kuhura Jaruo kana ndathi kuhura na andu aya matirumite kundu kumwe totau ni ndarugama Kenyatta Avenue gatagati ndarora muno wa mbere ndironaga imona cia Eastlands ndarora muno ndironaga imona cia Ngong Road aigua na marari language imwe na tigwitwo metirwo matangari no thigari matukanari ndurimenya wa Eastlands ndurimenya wako we are all Gen Z ni Gen Z uguo ri kire season ya tribe ni yathira nikirona riu thigari ri thigari ciratigirwo iflotete turongera ka mundu gitoka makatire uria wana ku MP na aria angi maragia askari jini na mauga maroka kugitira thirikari ya Ruto tondu Ruto ni mukarijini thigari imwe cia kuru tondu hari na athuri aingi ri mao maragitagira mukarijini wao no anyita tondu Ruto ni mukarijini no ungirora thigari cia yangi ri ni mararegire gutimu na tribes maratimu na ki na language the new language ungirora muthe ni rigweroragira mundu gwito icongwa kuria bunge ri ndi ni kimekwendaga kuhitukia gia kuhura na raya utiri araria kauga indo iria ciramunyagwo nduka iria cirahuragwo na gukonya makimari ni cia Gikuyu tondu ni arenda kurehe kaundu kau ka Gikuyu nigetha acoke arehe Gachagua haha Gachagua ni uratumite mikora iroka gutunya Gikuyu yao tondu marenda riu kumuhura na tribalism nigetha mamwehererie Agikuyu na ndigwiciria nie nawe ni tugathi gwikia kura ona ndie kana ni ugaikia kura ringi tondu aria magaikia kura ri ni andu acio matari na tribe mena language no nyita ni andu matara understand taru ngirora taru haha kende ni ndaigwa ni hingo hararutwo miri haha OTC andu aria maroragerio is happening now ndio kana director itu ni agutwikirira it's really happening now to ndona andu a homicide ni mathie hau ungithio twirie miri yo ri ni ugukora muikamba ugukora mugikuyu ugukora mubaruhia ugukora mujaruo manio marari hau as a team marathi ya kuya maratwire nduka icio as a team matiragia as Kikuyus matakumenya kana nduka ni ya Mugikuyu matinaingira nduka ya Mugikuyu maraingirire nduka matwikire moye kiria marenda kuya mathina kio tondu wa bitterness niki gia form tribe niki gia form kia nina tribe eno to tribe Gikuyu tribe Luhya na kia introduce this language niki ndugeta transition riu ni homo ndamenyaga itwekanire ingira no nyita itwekanire ingira na itwekanire ingira ri ringira rina language yao ukabila nweka atia nwathira riu ateti aria maraturite na ukabila ri ni mathengio niguo kandu matekumenya nikwenda kwira Kalonzo ri Kalonzo ni chief ni chief wa Ikamba wa Maru aroka zone neta chief wa Baruhia mundu gwito wa Munyoro ri aroka ta chief wa Gikuyu andu riu matire hau matire kwake matire kwa Gikuyu matire wa Ikamba na matire kwa Baruhia mena lugha yao uguo kira kikari ni kurethondeka muthamaki wao anyita na athamaki aya na jeshi eno yao ri ni andu meredi kukua hati kidogo ati kinene takiu ugekona andu ni maja kwandika obuchari ani mari ha mochari na ni maugo ya makeup iria kahako anyita na ni mauga nie ni thugumaga uguo mutikajige gitada kigoro mujiga kia haha thi nie ndani ri ni chatagi muno tuko mujiga handu hena chaja mundu cio guti wa mbere ndari na gatuka enako wa keri ndari na gakari enako wa gatatu ndari na gaproti enako mundu cio guti kindu arenda kugitira ati nige gutigwo na mwana uyu ri ndari hariirie kuhikania in fact arona ndari kindu akiratigwo ikirona maugete ri arona kadira kile ka video nikauga oi 2 milioni upatie mama yangu 2 milioni usipatie baba yangu upatie mama yangu Todo muda ni agusuda. Anatengera wakiwa tele 2 milioni usipatie mama yangu usipatie baba yangu. Ndio rahania 2 milioni. Reuri. Ni Ruto wahania 2 milioni. Kwa uri maramenya atiriri nimegukua mare baciari muciari ariho muliciari ariho
koguo ni meyagite o wenyewe Matirĩ na bata. Milioni igĩrĩ cina bata gũkĩra we have nothing to lose. milioni igĩrĩ cina bata That's gũkĩra Yeah, we have nothing to lose. Reke twĩke kĩũgĩ kĩa kĩũndũ mũciari wakwa ume thĩna-inĩ. Exactly true. No nyita niĩ reke ndĩ sacrifice mũciari wakwa nĩ makĩonaga suicide bombers nĩ monaga mũthigari agĩthiĩ mbara nĩ athiaga acoke kana agĩa gũcoka nĩ marona Iran na Israel ũrĩa gũrathiĩ na mbere tondũ arĩa ndege icio cirakĩripuriwa rĩngĩ hatirĩ na andũ kũu thĩinĩ marakua. So hena kĩndũ nĩ andũ hardened nĩ andũ mometio na makonio atĩ gũkua nĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩega. Nonyita alafu hagacoka hagakorwo kanitha nĩ rabutirwo wĩra automatically rĩ ũngĩrora ũguo gũthiĩte rĩ very soon nĩ tũkũgirio gũthiĩ kanitha. Imwana icio nĩ ikũrũgama mĩrango-inĩ ya kanitha na mauge gũtirĩ kanitha tondũ marauga kanitha nĩcio ciokire kũ brainwash na marambũrĩmu manyina mao na mababa mao tondũ nĩ mathire kanitha makĩ brainwashwo. Nonyita so warora maũndũ macio in ũngĩmarora from political side, from religion side, from economical side nĩ kĩndũ twĩtaga revolution. Rĩu nĩrĩo twĩtaga revolution nĩ agĩkorwo nĩ ituĩka na ituĩka rĩgũka rĩ ũguo nĩguo mau mambĩrĩirie ũguo na marĩ yanga kũmakĩra na nĩ rĩu mathiaga makeyamba gĩthũri makauga njũraga nĩronire tũirĩtu tũrarĩ hau twĩrĩ ndikana nĩ ũratuoyaga twĩrĩ tũraugaga tũrauga yani wĩna nĩ ũrisa nini mũirĩtu wa tene sister yaku onete mũthigari ona thaa ici rĩ rĩtigwĩthugumĩra wonagia mathugumo nginya mũthigari akaga kũmũringa nĩ ũndũ wa mathugumo marĩa maitĩka rĩu rũirĩtu rwĩ haha rũramwĩra niguze kuja basi shoot me nonsense. What do you think you are? ira ndĩronire kanda ĩrathiĩ athigari acio marũgamĩte haha Hilton mũcigara kĩũnyitĩte ikarĩte ũũ ũrĩa makĩũcuragia ũguo ĩrathiĩ harĩa ĩkanyita rũmuthi ya mũcinga ĩkaũturumithia haha finya yani fiatua boss bro fiatua ndĩra rigwate ndĩ ũrĩa hamya nĩ kĩrathaka nakĩo nĩ roho nanyita ndoi ona ndarona tarĩ mũcinga nĩ roho na rĩu kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũ address thaa ici rĩ nĩ roho ũcio tondũ Naruto ena roho ũcio. Nanyita ũngĩrora Ruto ta rĩu mũcemanio kũrĩa mararĩ rĩ araikaraga akĩoyaga gathimũ tondũ nĩaigua nendaga kũmenya kana wĩra ũrathiĩ atĩa na kũndũ kũrĩkũ. Warora mũndũ ta Murkomen ndamuona thaa ici akĩaria press ũrĩa marari ũrĩa andũ mekũnyitwo ũrĩa andũ megwĩkwo ũrĩa andũ megwĩkana tondũ nĩagĩa na tarĩ ground ya kwenda kũgũtha na rĩu andũ mekũgũthwo rĩ mekũgũthwo rĩu anake acio na magũthwo anake acio rĩ gũcoke nĩ gũgũcario andũ maigana na mekũmbure mũmero nĩo mara finance maũndũ macio mothe. Rĩu creation ya more and more violence na creation ya more and more kĩrĩa andũ stubborn na andũ rebellious rĩu nĩrakinyire rĩu epitome rebellion nĩrakinyire epitome rĩu rũigwa akĩnyita mũcinga ũguo nĩaramenyire gũtirĩ mũndũ mũcinga ũngĩmwĩka. Nĩwanyita nĩaramenyire tear gas aroya tear gas akĩtogaga ũguo akamĩcokia aitĩrĩrio maĩ ũkona nĩaruta shati nĩ gwĩthamba arethamba atĩ nĩ shower nderega shower mũndũ ũcio ndũkahota kũmũcontrol rĩngĩ. Mũndũ ũcio no athondeka a very powerful a radical person wĩna powers cia gwĩka maũndũ wĩna powers cia gũcontrol wĩna powers cia kũ-intimidate mũthigari atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩra. Ũguo rebellious spirit nĩaingĩra amongst the people. Ta rĩu ũngĩrora ta rĩu thirikari ĩreka atĩa ĩrahinga station mainstream stations Nation, KTN na NTV marĩa matigathiĩ live nayo social media ĩroyerera ĩrauga gĩkĩ nĩkĩo mũkwendaga mũtikonio. Nonyita rĩu inyuĩ mũkĩhinga nĩ main stations rĩ mũtingĩhinga YouTube tondũ ti yanyu you are not in control mũtingĩhinga YouTube. Ũguo nĩ wa create another army tondũ ona rĩu Nation Media team rĩ megũthiĩ na kamera ciao ma switch to YouTube-inĩ we ikara na marũa maku ikara na station ciaku nĩ twaingĩra. The fabric ya bũrũri mũgima rĩ ĩgathiĩ collapsete ĩgwĩte na kĩrĩa ũrĩa ũkũhota kũrehe mĩcinga gũkũ nonyita mĩcinga ĩtano tu ĩngĩre raũti-inĩ tondũ next time nĩ makaingĩra na AK next time nĩ makaingĩra na G3 tondũ nĩ marakĩonio no maigire borithi matue nĩ mahota kũririkanio message ya rĩrĩ mau nĩ maingĩraga kĩrĩa-inĩ borithi na magatua na nĩkĩo igua makiuga nĩ headless mau yarĩ headless leaderless mau yarĩ leaderless
tondu kwari mbutu andu a Nyandarua andu a Murang'a mari different segmentation na riu niguo kuhiana ni different segmentation uguo roho uria wambururukite ni wau ni roho wa mau na roho wa mau ri he handu uguthi unyitane riu na riria orthodox yokire ikinyitana na Gikuyu Karinga magithondeka independent ekiambateria andu riu ciana ici ciahota kumenya ohoro waku application ya kigongona giuke kimatonye uguo ni uguo bara yo ni yacenjia na mutingi matoria ringi kungicoka kuthiike America mone tariu kana mabũrũri maya mangĩ mone harĩ kaũndũ mangĩka Kenya tariu no to finance no to mahe mĩcinga nwanyita tondũ kũrabatara ĩke ithano thĩinĩ wa street cia Nairobi thigari icio mũthigari wothe wĩna mũcinga rĩ agũthwo atunywo ũyũ ũngĩ agũthwo atunywo ũrĩa ũngĩ agũthwo atunywo ici nĩ mekũragĩria kũratha no nĩ mekũgũthwo kũcie mĩcinga ĩtano rĩ no ũhote kuona mĩcinga igana rĩmwe nwanyita na ndũranindi rĩu aingĩ andũ acio aingĩ othiorona ũranindi rĩu gakosi gikosi tari mwana keto ũcio ũraire mũcinga arathia ehũra naguo selfie mũndũ ũcio tayari arori atĩrĩ no ũngĩ ũraire tũingĩre wĩra bitterness ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkũra rĩ gũcoke gũthiĩ na mbere economical breakdown meltdown ĩthiĩ na thĩ ũkore matuka nĩ mahingwo ũguo tauga Kasongo nĩ atũmĩte rĩu kũranidio Museveni aingĩre mũtitũ na gĩkosi acomoke na gĩkosi kĩa andũ maandamano-inĩ macio maingĩre andũ 30 nĩ ũguo na hari ndeto-inĩ ya maandamano rĩ hari andũ mararucia indo nyingĩ mũno na ndukairaigwo no kũratuĩkaga atĩrĩ kũratuĩka nĩ iria tugaga ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde atĩ andũ arĩa maraire ti andũ arĩa mararĩ maandamano-inĩ maandamano matirĩ na fujo matirĩ na fujo tondũ tukĩna mũndũ ũrathiĩte all round mũndũ ũgũtwo Mr. Mũrũri so ritari nĩrĩoga kuonekia andũ arĩa magũcaini mũno gũthiaga atĩrĩrĩ turehe mitũ tarĩu ũngĩrora maandamano ma mbere biũ ma Gen Z rĩ Gen Z tondũ ndarĩ haha nĩ nderoragĩra Gen Z nĩ matwarĩkĩte wega magĩtwara wega nginya thaa 11 niguo imwana ciaheirwo ngiri harĩa Mathare nĩ MP wa na hau ũmwe MP wa Mathare nĩ wa mahire ngiri makĩheo instructions moke matue matuka nigetha image ĩrĩa yoka njega ya anake aya rĩ ĩthũke ũngĩrora ũyũ nĩ atwĩra harĩa nĩ katia gas kamwe kararekirio thĩ andũ acio mararĩ peaceful na mararĩ police station-inĩ na mararĩ peaceful maikarĩte thĩ no gatia gas kararekio nigetha matuĩke provoked nĩ njiguire Ruto akiuga na ũngĩigua Ruto akĩaria kaũndũ Ruto ndoĩ kũhithania maũndũ ekugaga atĩrĩrĩ nĩ tũrakanirio nĩ maambassador nĩ tũrakanirio nĩ mabũrũri maya mangĩ tũtigakue mĩcinga tũtigatuĩke violent rĩu nĩ mwakĩona ũrĩa gũrathire nwanyita kũrĩ andũ mũno aya makoragwo marĩ ODM tondũ mũthee wao mwene ũrĩa na nĩ marenda kũnina image ĩno atĩ ambassadors matige kũingĩrĩra nwanyita ambassadors matige tondũ ambassadors nĩo marekire press conference marauga andũ nĩ metĩkĩrio gwĩka maandamano andũ nĩ meke picketing maũndũ marĩa mothe thigari thiĩka marangĩre nĩkĩo rĩu thigari icio ũrona cirerirwo position cia kũhũrwo mbica no harĩ ingĩ cia gũka provoke tarĩu ici rĩ ndũnekĩka mũthenya ũrekĩkire mathaa ma ũtukũ nĩkĩ gĩratũmire meke mathaa ma ũtukũ tondũ harĩ gatimu nako karabangirwo thiĩ mũthũkie tondũ anake aya nĩ macaini mũno nĩ marĩkĩrĩrio wega nĩ mawini tondũ it was a big win ĩrarĩ big win harĩ ciana ici na kũrĩkia wega tondũ korwo thirikari ndĩrangĩrendire anake aya mawini nĩ kũmarangĩra marangĩrire na mamonie peace nĩ mangĩraikarire marĩ peaceful no rĩrĩa maronirio atĩ no maprovoke rĩ tondũ ĩyo nĩ yarĩ intention ũngĩenda gũtũma andũ makaiye rĩ maprovoke nanyita nĩguo mathi magĩthũkagia matuka magĩthũkagia nĩgetha tarĩu ũngĩona aya kuma rũcinĩ rĩ mararathirwo ira ũtukũ nanyita kuma rũcinĩ rĩ nginya kuma ira ũtukũ nginya thaa ici ũtukũ ũrĩ wa ũmũthĩ rĩ nĩguo mĩrĩ yathi kũrutwo nĩkĩ tondũ nĩgũkwendaga gũcaikwo
andå macaikwo monirio atä nä gå ratuirwo nduka nä gå rekirwo yes nduka nä iratuire må ndå gwä two icå ng'wa nä ndaigua akä hairete hatä he må irä nduka yake iratuirwo araiywo nä ekå hoyaga na mauga nä makamå teithia tondå hau nä ho marenda rä u gå pikä ra politics ciao nä muona andå aya tå mwäraga ti andå ega nä wona å rä a matwä ka nä wona å rä a meka andå ao kwanja marahå ra gä kå yå kä ao tondå rä u tå renda emotionally tå tuä ke atä mbara yoka Nairobi rä gä kå yå nä kä o kä rathirika but that is not the case. That's not the case. Korwo andå aya nä maraiguithanirie nao na maramera maandamano nä meke maandamano nä mathiä na mbere å rä a marathiä gwä ka tondå anake maraugä te nä holiday gå tirä wä ra no nyita wä ra nä rakä rutirwo who is the winner wakä mahe rä u matharaita wakä mahe hinya wakä mahe ũhotani må nene må no so all in all thigari ciagirwo gå cokio thukuru mabundithio å horo wa crowd control systems number 2 arĩa mararagia ndĩronire mũndũ ũyũ Mũharibi nĩ wetagwo atĩa spokesman wa thirikari etagwo atĩa Mwaũra kwenda nĩwe ndaugire akiuga wĩra kwĩna wĩra gũtirĩ maandamano hatu maũndũ ta macio this is the time they should have toned down mamere atĩrĩrĩ come for consensus ũkaitwarie nĩ tũgakorwo maandamano-inĩ macio nwanyita ndonire Nyang' Nyong'o ũrĩa aninire maandamano ma Gĩthumo gũtikoragwo tondũ aigua kwĩna maandamano akamajoini mathiĩ kuga Nyang' Nyong'o masiko nake akauga Nyang' Nyong'o masiko korwo nĩ niĩ Ruto rĩ korwo nĩ niĩ Ruto rĩ korwo nĩ niĩ Ruto rĩ ingĩjoini maandamano icio macio njokererie Kanja njuge Kanja atwĩre nĩ woragire agency tondå niä ti ndakä å ragä re rä nä ndarä state house rä we nä we warä ground nä woragire agency yes itwä re na wä nä ngoro cia ciana ici na acoke ambä re kujeni twende mathiä Uhuru Park ethia ma address amere sasa kwa sababu nimejua na mimi ni mmoja wenu si mnajua mimi ni mmoja wenu wacha nitupambane nitawapatia jibu by the way I think you nyonete eo idea ya ku join kindu ni nyonete ke work it works harä two Kasongo rä umire rä andå moka manjia hĩndĩ ũkire akiuga wananiita Kasongo thaa ici rĩtwa Kasongo rĩgĩthira mũndũ ta Kimani Ichung'wa rĩ thaa ici handũ hothe athi Gĩkũyũ-inĩ anjia kuga niĩ manjĩtaga Kimani Kĩmanongo makanjĩta mũtumia wa Ruto makanjĩta kĩ no apure abuti andũ acio thaa ici andũ acio the gũtirĩ mũndũ no eheria kĩũndũ kĩu Bibi Ruto othe mamũibaga ta Kimani Ichung'wa rĩu maramũribaga Kimani Ichung'wa no rĩu wathi wahũra na andũ aya rĩ nĩ kũmaka ũramaka tondũ ũguo nĩguo marenda no anyita ndĩ kana kwĩna andũ maratwerorera Bahamasi he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ũroria mĩĩrĩ ya arutwo kũ tũrakimane haha OTC kwĩ kimati ya OTC yes andũ gũkũ nĩ mokĩte mũno nĩ ngũrokete hau OTC segment-inĩ ciakwa cia hĩndĩ ciothe kũgĩkorwo na maandamano nĩ njokaga ground gũthiĩ gũgĩka the aftermath na ira ndirekire aftermath ya mwena wa Koja kũrĩa nyũmba iracinĩtwo plus nduka iria ciothe iraiyĩtwo rĩu kĩroko ndakĩrana about OTC ndĩrĩ OTC nĩ kũiyĩtwo hwaĩ-inĩ nũka nĩtũrakorire Gĩthũrai makĩiya supermarket mũthenya maita supermarket ĩtagwo Kasmart hwaĩ ndĩgwo Kasmart nĩ igĩrĩ Gĩthũrai hwaĩ-inĩ maracokia maria ĩno ĩngĩ tondũ maramĩiyaga thaa 2:30 ndĩrarĩ hau Gĩthũrai jikaraga Kasarani koguo ndĩracaragia ũndũ ingĩgarũrũka tondũ rwĩsambu harĩ na ka traffic mĩaka nĩ barĩ rahingĩtwo koguo ndĩrakiuga ngaingĩrĩra Gĩthũrai ndakora Gĩthũrai nĩ horu mũno koguo ndĩrabaca kũrũgama igũrũ wa ndaraca ndĩrakĩona nĩ ndĩ marakĩroute supermarket harĩa ndĩrakiuga ngĩthiĩ mbere ndĩrauga gĩkinya bypass nginya bypass nĩguo tũraigua Ruiru kwĩ Kimati naguo nĩ hĩndĩ ĩreka atĩa ĩronorio koguo kĩroko nĩ ngũrokete harĩa nĩgetha gĩtũgĩke kĩroko twaroka tweka ya Gĩthũrai gũkĩonania distraction iria yakĩkire hwaĩ na Ruiru twagĩcoka twagĩũka haha OTC nĩgetha tũkĩigua ũrĩa magwĩka atĩa Murkomen nĩ gũcerete hau OTC na kĩona distraction na nĩkĩo make press briefing ĩyo twagĩthiĩ twakĩrora twarĩkia harĩa OTC twagĩthiĩ press briefing na harĩa Gĩthũrai harĩa OTC rĩ supermarket matikũhingũrĩte no raia ĩ hau ndĩrehera ndĩramuvithirũkĩirie hau tondũ nĩ maramenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa supermarket ona nĩ marakunyĩra kuga ndirenda kuonekana no gũkũ thĩinĩ kwĩna andũ
aingĩ mũno koguo kũratuĩka hihi kũrĩ arĩa marauga hihi moka kũiya kũrĩ arĩa thigari ciaingĩra kũu irarirwo nĩ kũrĩkĩria tondũ acio nĩ aici angĩ gwatuĩka bado moka kũiya thigari kũrĩa marerirwo thigari arĩa mena kũrĩa bageririe gũtunya thigari mĩcinga koguo thigari nacio ireka atĩa respond koguo nĩkĩo andũ othe magĩkĩte atĩa acio mekuthini makĩũragĩtwo kũu so fani kũratuĩka mĩrĩ bado ndĩrarutwo kana nĩ gwĩ kĩhinda gĩgũkinyĩte makĩhũrwo na tear gas mũno nĩgetha makĩehere hau na gwoka nginya roli cia water cannon rĩu ndirakĩmenya kana mĩrĩ nĩ magĩsucceedĩte kũruta kana makĩbangĩte kũruta ũtukũ kaingĩ tuonaga madiriaga ũguo nĩgetha makaruta ũtukũ kana meke kĩũndũ kĩngĩ madiriaga makaruta ũtukũ ndagĩrĩ kũririkana scenario madirĩire ũguo kũdirĩ nĩgetha macoke mariruta mwĩrĩ ũtukũ it happened o gĩtribũ gĩkĩ kĩa Gen Z makĩdirĩ kũruta mĩrĩ nĩgetha maricoka mamirute ũtukũ I can't remember very well yaria but maybe with time nĩ ngũririkana no ndĩna feeling atĩrĩrĩ nĩ kũngĩrarĩ kũritũ tiga hihi nĩ mahoya ma andũ rĩ gũtirabangĩtwo wega both sides na andũ nĩ marekĩrĩtwo mũteko-inĩ na rĩrĩa ndonire Raila aumĩra kuga atĩ andũ matikagirio maandamano rĩ nĩ gwĩthamba ethambaga tondũ endaga gũthondeka image yake no nĩ kũngĩraragirwo andũ aingĩ mũno andũ Ngai aragitĩra andũ tondũ haha nĩ Ngai ũragitĩire andũ acio moragĩtwo rĩ wakorwo nĩ wĩici rĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũragwo na gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũiya kana gũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ that is wrong whoever did that is very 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 wrong na gũtiagĩrĩirwo na agĩrĩirwo gũcondemn with the strongest terms atĩ wakorwo nĩ maandamano jinsi na arĩa mũrathi kũiya mũtireka wega nĩ mũkũgĩo nĩ kĩrumi na kĩrumi kĩu nĩ gĩkũmuoha maica-inĩ manyu mothe tondũ he mũtumia wĩ hau wathũkio wĩra wake kwĩ mũtumia na karũni mũndũ ũcio nĩ agũthiĩ mahoya-inĩ na nĩ ekũhoya na tiwega gũthũkia properties ta imagine we ĩkorwo nĩ property yaku ũngĩigua atĩa tiwega na hanini ũguo nĩ twagĩrĩirwo gũcondemn with the strongest terms possible na arafu ningĩ twarĩrie tu andũ a Ngai nĩ ngũmũthaitha reke tũthiĩ maru-inĩ rĩu tũhote kũgata ciana ici na tũmarĩrĩrie na tũmahoere nĩgetha hihi ũndũ ũcio roho ũcio ũrehandĩka tondũ niĩ nĩ ndĩrawona ũguo nĩguo twambĩrĩirie twĩ mũgĩ tũtiarĩ maradiko aca nĩ kũradicalize twaradicalize-irwo bũrũri nĩguo ũradicalize-aga mũndũ nĩguo trainaga mũndũ mũjeshi ũcio atrainagwo nĩ bũrũri rĩu ũrĩa tũreka rĩu thaa ici rĩ tondũ nĩ succeed maandamano marĩa mararĩ ma Ajwang nĩ succeed marĩ macio mangĩ na mangĩ twĩkangĩte maya mararĩ ta training ground ya final nĩgetha mariricwo nĩ kĩronio rĩu this time round marayire mĩcinga this time round nĩ marekagire tũmaũndũ tũrahutia borithi tondũ rĩu borithi nĩ ĩraikio kararitho na ndũngĩmenya kana no andũ a intelligence mararĩ thĩinĩ wa andũ acio nĩgetha kũgĩa na chaos nĩgetha mone gĩa kũblame tondũ onayo intelligence nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩkũ nĩ ĩrutaga wĩra ũcio tondũ makorwo me plain clothes makĩrwo thiĩ mũtue thimũ tondũ mwani ndĩũkuonereria mwana igĩrĩ gũtua makehera imwana cigatue is something deeper na ĩrabataranagia tondũ andũ nĩ marabataranagia kũruta magongona mao na thakame cia andũ nĩgetha makinyanĩrie merirĩria mao he mũtumia ũraria haha kauga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ Nicholas wa Njohi arauga atĩrĩrĩ truly apostle hits from deep inward outward his thoughts is seeing beyond time and space can't wait to exchange higher knowledge one on one harĩ ĩngĩ harĩ mũtumia nguonete haha andĩka marageririe kũthiĩ State House Irene wakĩo arauga atĩrĩrĩ State House ĩrarigicĩirio na ũrogi makinya State House school rĩ maragire hinya magũrũ mararemwo nĩ gũthiĩ no magĩcoka rĩ na thutha rĩ hatirarĩ thĩna ũndũ ndĩraũcabire mũthenya wa ira rĩ youths marara aingĩ mũno na nĩ ũndũ gũtigara aciari na thĩna mũingĩ mũno tondũ harĩa tũrorete weekend ĩno kana mũthenya wa ira wiki ĩno nĩguo student aingĩ me mũciĩ for a weekend for midterm holiday ũndũ nĩ gũtũma aciari aingĩ mũno maingĩre thĩna-inĩ I remember a scenario kĩmwana kĩagũrire thimũ ya kũiywo
na thimu igakagio thigari nao kuria thimu yiyitwo ni kuraganitwo na tondu kuria thimu kuyitwo thimu ni kuraganitwo ri kimwana kayore thigari mathi guthacaria thimu ri makona yoni no thukuru cia hingurwo ri thimu ikahorio tondu no kimwana gatiga thimu ni gatiga kiamihoria kiamigetha ndugacoka thukuru no hindi muthigari mokire makinyita kimwana mamua wakarugama gakauga my son is innocent ndariya na niwe kimwana gikoneka gitire kiya gitire record ona kia turituro gutire record njuru no ni kianyitwo na thimu yake ya uici ne ikuiga sport ine riu muthi kuria ciari maikarite nyumba kuri muciari ho ikarite nyumba ni aronire mukimwana giake gitinatinda kuo nyumba ira no ndari arenda kumenya kuria kiratindire ndaramenya thina uri mbere yake imwana nyingi ningiri town ikimenya ni ndire gathimu ndathi gucaria gathimu koguo na tuikagia mahiga ne ndikara njoke thutha ne ndinuka na gathimu ne ndinuka nginya ndinuka na gathimu thimu icio ciothe rure mendagia mena record cia thimu iriku thimu icio sina serial numbers duka ici sina CCTV kuri thaisi weterere tukuona aciari ingi muno makirira magithaitha thirikari cena citu irekererio no ciana icio nĩ iraiyire na cina indo cia ũici cina indo icio cia ũici no aciari icio thaisi matire mararia matire mararuturura indo icio matire marariria ciana ciao no metererio haria mwana ucio ukakinyira tondu ungithikire speech ya Murkomen uga atiriri mena recording mena duka nyingi mu cinema CCTV andu cino maronekana mena recordings mena perpetrators details ya perpetrators aria maragifandite maundu maya mothe na nimeko makinyira koguo gwiciria tarungirwa mutandao-ini ri kwina mbica cia Naivas ya Nyeri andu nimekritwo mbica angi makuite ma TV angi makuite ki mwana waku agirwo niki wina TV nyumba na nirona TV eno ni yako iya na nirona TV eno yako yo muruguo ndari thimu wetikira ati akorwo na thimu na ndumugurire thimu na ndio yuma thimu yo ni kuyura iyo na ni murutwo na no wagite kwendia mwana waku koguo weterire tugakinya hindi ingi o ithu aria tukoretwo tukiga bururi rwatuginya uratugia ugakinya hindi ugaga atiriri ukai mundirithie ukai tuwe mathege barabara tuthiururuke ni moya mwana innocent whereas mwana uyu ni ureroreire na kurehera indo muci na kurehera indo tondu ngira atiriri ungitwiri mwana irire indo icio duka icio ri duka waroraga stoko kare na ko indo icio ifagiitwo ri hatire mundu ainukire arugamite tani ni andu marainukire na kamurigo asiringi mena access ya nyumba cia ciana ciao no ndangingira athia biarore niki mwana are nditwo guku tondu mwana ndanatinda guku ira kurari hindi ya maandamano niki arehe guku so I think it's time urenda kumera ati riu ni time aciario muciario wothe urerorera we muciari urerorera we muciari wina brother kana sister wina mwana likarire nini na no muruguo kana mwaru wa nyukwa kana mwana wa muratagu mathina tinda muci mere itafadhali mabe moye ikinya tene ni tene mwana ucio korwo na thimu etoeti yake ndikahuthirwo ni kumurehera thina kuri ndu mekwendia migunda makigeria gwika na gucuria migunda na gucuria migunda kuri andu mekwigwatira irumi tondu kwira atiriri aciari ange duka ici nyingi taru irangi ya video kuria kwanja ndaiguire guita maithori ni ku imagine ciana ni ciauma mid term ni cioka mid term ni irabata gucoka thukuru na mundu rari na school fees ni ukio no nginya coke nayo no nginya coke nayo koguo thiko ini ni ho mucere gicereria mbeca cia gucokia mwana school thukuru gatuka gake ni kaguthwo ni kwage maandamano muthenya ucio uti mundu waruta wira angi ni maroni andu cio karigwa atiriri megukirira ko no ri ugire ukunuha ira ndirekire imwana interview ngimoria kuria ndaje hapa ni kunuha kimwana githie kiabuja duka ina nguo ya cia tumia gikirite nguo cia tumia uragika interview kina nguo cia tumia kira hiu kina nguo cia tumia koguo tiguo kioire gikendie tiguo kioire gitwarire nyina kirathirwo kona yo kumurira kuria sasa hiu rivaje sasa si nimeipata huku no arora nguo yo kona gatiangiri imwe tiangiri igiri ujire mwene duke yori ni mundu woete karoni ekwanjia ku amushokia zero wamushokia zero he brother he sister ukwanjia kukenera ni wakimenya irungu wakwa ni agire gathimu rutirira ndirahuragira nyina wa Njeri akimwira kireme gathimu kau ni kamuikia thina-ini ni gakareherwo oho ni ihinda riega atiriri ithuĩ tũreretwo na kĩboko ni nderetwo ni cucu na he maundu thia gwika umuthi njaga kunywa njohi tondu na njohi ni kindu kiuru muno ona ingithi kunyita njohi ukana watuthie kira rugwa guoya ni ngona cucu taranda
ona shusho wale kama wewe ona rĩngĩ twĩ barabara nĩ ngoraga mũndũ ũrathinĩkania na ngari ngathi kũrumana no ndarumana ngĩhũgũra kũrora kana cũcũ nĩ anyona nĩ kũ-imagine cũcũ nĩ ahingagĩra mĩrĩo gũkũ cũcũ nĩ akũhũraga na mĩrĩo na agakũrĩa na magego ciana cia thikũ ici irabatara kwarĩrio we wĩta mũciari nĩ warĩirie mwana waku direction are we heading to ciana ici tũgũcoka tũrore ha irrespective ya politics irrespective ya kasongo kana ke nĩ tũrabatara gũcoka nyũmba tondũ wajira nĩ ũranjĩroragĩra live-inĩ yakwa comment section kũrĩ andũ marokaga makauga kumibira break angĩ makauga one time na hakagĩa irumi mũno makarumana mũndũ wetagwo aka David Yangau ngakĩmera ngamera atĩrĩrĩ gũtinda mũkĩrumana hau comment section rĩ gũtiramũteithia ũrĩa harĩ na atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wagĩra nĩ witũ ithuothe rwathiĩ ithuothe wathoka watũthũkia ithuothe mũrumo na mũrumani thaa ici kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere hatirĩ bata gũtinda tũkĩrumana rĩu ona thaa ici rĩ aciari angĩ ona arĩa maiyĩtwo rĩ amwe bado no marasapota maandamano marĩkũ tondũ nĩ mahinyĩrĩkĩirio kĩmaica ũcio nĩguo ũma no matiramenyaga atĩrĩ maandamano maya harĩa makarĩkĩrĩria makamũtiga maru-inĩ makamũtiga arĩ mũhoi ari bega wa kuhoya njũkĩrĩriai rĩu harĩa hakinyĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ sawa nĩ kũragĩkĩkirio guo we ũrarera kĩ nyũmba yaku wita mũciari nĩ mwana ũrĩkũ wĩ nake what effort waragia atĩ na mwana waku nĩ ũrĩ time na mwana waku harĩ ũndũ mũbangaga nake harĩ ũndũ mwaragia nake kana mwana waku nĩ mwana nĩ athire nĩ akũrehera mbeca ndũrenda kũmenya ciana nyingĩ ciatigĩirwo arimũ tarĩu njĩrĩga kũria ciari hĩndĩ mangĩmoria atĩrĩrĩ when was the last time you discussed about sex with your daughter or with your son akwĩra maũndũ mangĩ maũndũ maingĩ matigĩirwo arimũ maũndũ maingĩ matigĩirwo arimũ mamaragĩria na kũu thukuru koguo rĩu mwana ũyũ we mwana waku ũkoragwo arĩ mwega mũno innocent na mũndũ ndangĩkũria nyua bangi no mũthenya ũrĩa ũkoya ikinya rĩa gũthiĩ kũrutania nyũmba nĩguo kamenya kau karĩ kĩganda kĩa bangi kau karĩ kĩganda kĩa njohi ũngĩkĩgia tu ũthiuga nĩ kũrutania ũcio rĩrĩ kana kuu mũkondoro ihinda rĩu nĩ rĩkinyu mũciari nĩ atige gũkũria mwana nĩ athiĩ arutanie nyũmba na kũu ingĩra rungu rwa rĩrĩ rutania nyũmba ĩyo yothe rora indo iria ciĩ kũu nyũmba mũciari ũgerie mũno thaa ici kĩndũ gĩothe kĩrarehirwo nyũmba thiĩ ũkiururie ũmenye nĩ kĩ kana nĩ TV kana nĩ radio indo icio nĩ thikũ ici nginya TV nĩ ĩrĩ track ona radio nĩ ĩrĩkĩrĩtwo track nĩ cikũrũmĩrĩrĩka na ningĩ tiga gũkenerera ũkĩreherwo kĩndũ ta kĩu nyũmba tondũ kĩndũ ta kĩu ti kĩega ona borithi yaga gũka rĩ Ngai nĩ arona harĩ mũtumia watharĩrio nyũmba harĩ mũtumia watharĩrio kioski yake watunywo indo ciake he mũthuri mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ gũturĩria Ngai maru na nĩ egũkũria Ngai ciũria nyingĩ why nake Ngai aigua ũguo rĩ nake nĩ egũikia mũgambo kũrĩ mwana ũcio waku amũrie why ndiĩ kana wĩna ũndũ kuga pharmacy niĩ kaũndũ karĩa ndingĩenda kũrĩkia nako nĩ just one or two things ũndũ wa mbere nĩ atĩ kĩndũ gĩothe mũndũ ahandaga nĩ agethaga so na kĩndũ gĩothe ũkoragwo nyaraire gũtirĩ hĩndĩ gĩgoka mũtũrĩre-inĩ waku ndĩguo tondũ nĩ nguonaga andũ maithori na ngona andũ makiuga okorwo nĩ gĩkũyũ kĩraiywo rĩ to gĩkũyũ tio marehire nĩ nguonaga gũkũ ng'enda-inĩ cia kĩrĩa ũkinyanĩria so it is good hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ he property ya mũndũ ta rĩu ũngĩenda kĩrathimo kĩa apostle ndũngĩambĩrĩria kũrũgama haha wambie kuga apostle nĩ ngui let me tell you ndũkahunjia ndũgatuĩka apostle ndũgeka atĩa kana wona ngari yake na haha rĩ by the way no no twambaga mĩigua barabara tũrĩ na it is very serious okorwo no ambire kwanyu gũtikoneka ngari but ndamekire kũmenya Ngai nĩ serious mũno Ngai akoragwo serious mũno ati tondu weke ati Ngai akoragwo wekira migwa Ngai ndarĩ itherũ na akoragwo very serious uga ndagũtuhera no menya hĩndĩ twakĩrĩ innocent acha nikĩuga nakiuga atĩrĩ harĩ spirit ya handwo ũngĩthoma ndiĩ kana nĩ tũgũthoma ta thoma ibuku rĩa Ayubu ĩmwe nĩgetha tũtirĩhere na Ayubu ĩmwe tũkĩmatiga twamahe kiugo na nĩ wega mũno arĩa maratwĩrorera na arĩa matũthikĩrĩirie na arĩa maratuona Irene Kioi Meriani Dota Nicholas Wanjohi Magi Pius Moves Blaina CEO Bonikama Anindongo Foebu Wanjiru Nancy Kamau Rebecca Wanjiru Bonikama Julius Muirore Helen Robert Igo James Nyaga Brenda Mwangi Flora Kariogi
Joyce Kariabori, Veronica Jogona, Lilian Mwangi, Morini Kakugi, Sarah Mati, Damaris, Sarah, Veronica, Nancy Huja, Peshpi, Victory, James Nyaga na Gege. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ message cianyu tũraciona nĩ tũkũmũcokeria na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Tũthome ibuku rĩa Ayubu ĩmwe kuma hau mũhari wa ĩmwe tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kwarĩ mũndũ watũũraga bũrũri wa Uzu. Hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kwarĩ mũndũ mwatũũraga bũrũri-inĩ wa Uzu. Wetagwo Ayubu. Ayubu ũcio arĩ mũndũ mũthingu na ũtarĩ ũcuke. Arĩ mũndũ mũthingu na ũtarĩ ũcuke. Ayubu arĩ mũndũ wahete Ngai gĩtĩo na wathengagĩrĩra ũũru hingo ciothe. Wathengagĩrĩra ũũru hĩndĩ ciothe. Arĩ na anake mũgwanja na airĩtu atatũ. Ũguo arĩ na ciana 10. Ningĩ nĩ arĩ na rũũru rwa ng'ondu 7,000 cia rũũru, ngamĩĩra 3,000, ndegwa cia kũruta wĩra 1,000 na ndigiri 500. Mũndũ ũcio nĩ mũthĩni? Ena indo. Ũcio nĩ mũndũ nĩ gĩtonga. Na ndungata nyingĩ na andũ aingĩ andĩkĩte a wĩra. Yes. Nĩ ũndũ ũcio Ayubu arĩ mũtongu mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe a mwena ũcio wa irathĩro. Anake ake marĩ na mũtugo wa kũgiaga na iruga, mũndũ o mũndũ party after party. Aruga aruganagĩra mũthenya wake. O mũndũ arugaga mũthenya wake. Iruganĩra-inĩ rĩu nĩ metaga arĩa atatũ a ithe moke marĩanĩre nao na manyuanĩre nao. Mĩthenya ya iruga yathira, Ayubu nĩ atũmanagĩra ciana icio ciake. Ayubu rĩu nĩ ndĩrenda tũthiĩ kahora. Mĩthenya ya iruga yathira yothe rĩ, Ayubu nĩ atũmanagĩra ciana icio ciake ciothe. Agacitheria. Agaoka agacitheria. Na nĩ arokaga kũruta igongona rĩa njino nĩ ũndũ wa mwana o mwana. Nĩ ũndũ wa mwana o mwana nĩ arutagĩra ciana icio ciothe igongona rĩa njino. Marĩkia party after party. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ekaga ũguo tondũ eĩraga atĩ no gũkorwo anake acio ake nĩ mehĩtie na makaruma Ngai na ngoro tina mwĩrĩ. Ona ti kũrũgama kauga nĩ kwĩcirĩria atĩ no ũkorwo ciana ici ciakwa nĩ irumire Ngai na ngoro. Tũrerwo ta mũciari atĩrĩrĩ, cokai tũcokie ciana ici mũciĩ na tũmarutĩre magongona na tũmathaithanĩre kũrĩ Ngai. Roho ũyũ ũraingĩra nĩ mũũru. Reke ngwĩre mũciari, na mũthenya ũrĩa ciana ici cikũgũrũka rĩu biũ tondũ nĩ kuoya mũcinga, na cioya mũcinga gũkũhiana ta Haiti, na kwahiana ta Haiti kana Somalia, gũtigakorwo mũciari wa mũndũ, gũtigakorwo nyina wa mũndũ. Nĩ kagũrũ ndeithia na gũgakorwo gwĩ kũru mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkarũgama na matikahũta wĩna mbeca tondũ wĩ nyina. Nĩ makerana kĩmwe kĩaku nĩkĩo gĩgatũma imwana icio ingĩ nendeni kwa mzae yako na ndũ. Woka wa handũ karuta tũrorete handũ horu na haceke na horu piũ. Namaze andũ a Ngai kũrĩa guothe mũkĩrĩ, twarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ tũkũroraga na tũgũthũrima maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira. Koguo o ũrĩa ũragĩkire kana ũrĩa ũragĩkire rĩ, tũtiakĩrĩkia na nĩ wega kũruta magongona, thiĩ mbere ya Ngai, hoya. Na toguo mũrũri auga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrona kĩmwana gĩaku harĩ indo kĩrokire nacio nĩ gĩkũrehera thambo, na kĩrĩa gĩothe mũndũ akĩhandaga rĩ nĩ akĩgethaga. No umani atĩrĩ twarĩkia na kĩrĩa kĩu apostol twĩra ũhoro wake atĩ nĩ twagiye kũrutaga magongona tondũ no kũhoteke nginya ciana ici na nĩ irumanĩte we tondũ no tũragĩciona tigona kũrumana he roho maikĩirio. Yes, na haha nginya hakinya ũhoro wa kũgereka gĩkuũ. Ucio nĩ roho mũru. Ucio nĩ roho maikĩirio. Ucio wa kũgereka gĩkuũ rĩ, ucio nĩ roho. Bwana mũrũri ciugo cia mũico tukĩeherera. Niĩ nĩ nguga o kĩrĩa mũndũ ahandaga ũrĩa uga mani agethaga no kĩ akagetha. We wĩta mũciari kĩrĩa ũrahanda no ũkagetha. Ũguo ũra enjoy kĩrĩa ũkũreherwo kĩa ũici nĩ mwana waku. Ũguo ũra enjoy kuona mwana waku akĩgia arĩa angĩ, akinyamaria biacara cia andũ arĩa angĩ. Umenye
kai o kimera kia boco tikio kia mbembe. Boco no ikure na mweri muka mieri eri. Mbembe no ikure na mieri 3 kuringana ni mbembe kuka mieri ena. Kigwa nakio nigwa andu a Western makiuga ni ugithia mwaka mugima. Ni uguthiki kahinda we ona Ngai areke mwirorere TV yo wega biu. Ona mukie enjoy gathimu kau. No he mandiko maugaga ni agathie uria mwaga ni agathie no ndakaburia. He kahinda gagakinya na ni makona thina. Ngai no akerihiria. Yes. Teta tunyitane moko tuhoere ciana ici na tuhoere bururi witu. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakwambara ndagucokeria ngatho tondu uri Ngai. Baba we ni utuhete mahiu katuhe ciana gatuhe atumia gatuhe athuri gatuhe utonga munene ma utonga uria tuhete twikangarage naguo no baba ni gwikitio king'uki gugaikio mundu moru roho moru ciana ni ria andika cikiandikira matanga mao makariha nginya mochari na makauga uria magathikwo turi marauga ni megukua ciana ici baba Biblia uratwirie thiini wa ibuku ria Thaburi 90 muhari wa 20 ati ni tugukinyia miaka 70 guthie na iguru. Baba reke ciana ici citikanyaririke. Ndakurio hutie ngoro cia ciari macoke kuri ciana ciao. Maithe macokerere ciana na mo ciana macokerere maithe. Ni amu ni tukoretwo ni king'uki na tugakorwo ni irumi iria ciekirwo ni maundu maria mekirwo ni aciari aitu na riu matire ho. Macaka ithano rauga atiriri aciari aitu ni mahetirie na riu matire ho Ngai. Baba ni turi ho ithue ni tukurugama riu Ngai tunyite no tuonie njira. Ni ndakumithia roho wa gikuo thiini wa Kenya. Ni ndakumithia roho wa guita thakame thiini wa Kenya. Ni ndakumithia roho wa wici na ndoria maraire othe ndoria maraire ri baba ni ndakurio mathagathage o haria mari macokio haria mararutire motoria tuonaga andu manyitagwo magacokia indo icio baba ni njue we no hoti wa gwika uguo ni njue Ngai we no hoti wa kuthagathaga ngoro ici aria maraire magie na ngoro ya gwitigira magie na ngoro ya gukumatha magie na ngoro ya kwinyihia moye indo icio macicokie macokerie mwene baba na gutikanage na wici ungi gutikanage na unuhu kana uthukagia wa indo kugiage na ciana cikota kuramata tondu ciana ici nicio itonga cia rucio ciana ici nicio ukarathima Ngai baba ni ndaguthaitha tu ni ndaguthaitha Murungu mwega wekire aciari ngoro ya kwariria ciana wekire ndungata ciaku ngoro ya kwariria ciana ici na baba barabara ici ciothe na muci wa Nairobi ri ni tukumagara tuthi kautherithie nigetha tuthengie mathahu maria mekitwo kuo ona thakame ria itikire Ngai turekere mehia maya baba ni tuoya murigo uyu wa mehia maya marekekire ira ni twaboya Ngai nigetha tuke kuri we tondu atwirire turehe mirigo ria yothe tugiite tumirehe kuri we baba ta ndungata yaku ri ni ndoya mirigo yothe ni ndamirehe kuri we tuiguire tha no turekere no tutongorie ni ritwa-ini ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia amen amen Ngai ro murathima Ngai na mahinda mega God bless you